tariki ni 30 mweri no wa Mugaa tugakorwo tukiutiriha muthenya wa rucio ni thiku ya 95 ya mweri no tugagicokia ngatho ni undu wa gugwikorwo turi muoyo turi na mihomo muthenya wa umuthi na kuona ate tuona muthenya wa umuthi hari na gitumi kia Ngai gukorwo agituhe muthenya wa umuthi na tugakihoka maundu maitu ni megukorwo makigia na miaramano na maundu maitu no mekugacira na tugakihoka ona aria makiuritwo ni mwihoko ni megucokwo ni mwihoko aria mari na murigo murito Ngai ni eguthi na mbere na kumaura na aria makiri na ndwari tugakimahoera ohonio wa narua aria maragithi na mbere na gukinyua dawa mari micini aria mari thibitari-ini na ari othe maratwirorera tugakimwendithiria miaramano haria hothe muri aria mari biacara-ini wonjori-ini aria mari urimi-ini maundu-ini mothe manyu marogacira na mekike kuringana na wendi wa Ngai ngakunyita ugeni rucini ruru rwega thiini wa tabarira ya arahuka rikirathani njitagwo Gathoni wa Ng'ang'a tugukorwo twarana nawe ikinya gwa ikinya kumanagia riri ciehandite thinacara na ndaika 5 nginya riria ciri handa thaa 4 cia kiroko tukumenyithie maingi maria megukorwo makiyumiria na maria meyumiritie thiini wa bururi uyu witu twendete wa Kenya ari hamwe na maundu megie uteti maundu maria mandikitwo ngatheti-ini citu ni tugukorwo tugithathaura ona ningi muno makiria ni tugukorwo tukinyitanira na mugeni witu muthenya wa umuthi kuria tugukorwo tukirunga ciegie bara cia kimicii ni iria tugita na githungu gender based violence kana GBV tugaikuria utwarane hamwe na ithwe na waranirie na ithwe kwitukira nenda-ini citu cia ukinyaniria thiini wa rurenda rwa Facebook ni @Kameme TV Kenya thiini wa rurenda rwa X ni @Kameme TV Kenya na ugienda no twandikire ndumiriri yaku kuhitukira namba ya ndumiriri nguhi kana ya WhatsApp iria iri hauthi wa gicicio giaku na muthenya wa umuthi ni tugukorwo tugicokia ngatho kuri Ngai ni undu wa gugitwarahura ona ningi tugakimuria twarane hamwe na ithu tondu tutingihota tutari nake na ningi atugitire na tukigie na miaramano muthenya wa umuthi na maundu maitu marokihinga kuringana na wendi wake ndauga wendi wake tondu maingi ni mari ithwe twiragira na ngoro citu ati ni tukumahingia kana ni turenda mahinge no Ngai akona aca ndigukugeria gacira gaka ngukugeria gaka niguo gacire koguo tutikirie tuhoe tucokie ngatho na tunengere Ngai muthenya uyu wa umuthi moko-ini make niguo atutongorie rekei tucokie ngatho Mwathani thiini wa ritwa riaku itheru ni twacokia ngatho kiroko kia umuthi ni twambararia ritwa riaku tauga ni wagiriire we uikariire gitini giaku kia unene wi muthamaki wa thamaki Ngai ni twakwambararia na twagutia kiroko kia umuthi twagucokeria ngatho ni undu wa gutwarahura ona ningi guturaria wega Ngai muthenya wa umuthi twauneana moko-ini maku Ngai tutingihota tutari nawe ni wega ni mihumu ino tuhete ya muoyo tuhoya gutongorio niwe kuria Ngai tugikorwo twenjeirwo marima twakuhoya Ngai umathike twahoya utwambararie utuke wega Ngai na ningi utuhe gwitikirika thiini wa ritwa riaku itheru Ngai aria mari arwaru twahoya mahonie aria matari na kirigiriro kia gutura muoyo Ngai twakuhoya umaririkane maure mirigo miritu no mahe kirigiriro kia muoyo toiga bururi wa Kenya moko-ini maku Ngai twahoya utongorie hoyo ririkane atongoria itu kuma president ginyoria munini twahoya ugi tugitongorio thiini wa ritwa riaku itheru twahoya urumwe na thayo thiini wa bururi witu Ngai twahoya gwitikirika kuri we tutongorie baba na utwaramirie mihaka itu twaneana muthenya wa umuthi moko-ini maku na twerathira ati muthenya wa umuthi ni ukugacira na twitikitie ati twi nawe Ngai no kuri tukathayo tugitire maundu-ini mothe Ngai no ututongorie twahoya macio manini twitikitie ni weka thiini wa ritwa ria Jesu ni tondu thamaki ni waku ona hinya ona kugocwo tene na tene amen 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 tugakiga muthenya wa umuthi moko-ini manyene atutongorie na akorwo agitwarana hamwe na ithwe ngithie rurenda-ini rwa Facebook itambure aria makiarahukite hamwe na ithwe Gerald Wahome kuma Naivasha Kangaru thegio
Morris Waregai kuma Mushanja Cabras, good morning. Muraya Mohujia uratwirorera kuma Nairotia, thengio muno makiria. Abida Maris Jerry urauga we mai mahiu ka mushira, thengio. Wango wa passenger urauga ni uratwirorera uri mitambo-ini. Muturi wa Njoroge, good morning, thengio muno makiria uratwirorera kuma hari ogwo Gacarage, gicigo-ini kia mbunge gia Kandara county-ini ya Murang'a, no kanjira Geithie JM Karanja the SG Tepa, thengio muno makiria. Thina mbere na gutwaraniria kana gutwariria ni tugukorwo tugitambura eroreri aitu kiroko giki kia umuthi, na tugagicokia ngatho ni inyue gukorwo muri mitambo-ini ya ceceni no ya Kameme TV, ona ningi muno makiria thiini wa tabarire no ya Arahuka Kiratha. Muthenya wa umuthi kwi maundu mamwe ma maria megukorwo makiyumiria. Ni turerigirira igoti ria gucokia cira riko rikorwo rikirekereria itua riayo muthenya wa umuthi, ona cihanda thainya cia kiroko rigimainie na kuhagurwo kwa uria wari munini wa president Rigathi Gachagua. Ni turerigirira igoti ikaru rikorwo tigoti karu igoti ria gucokia cira riko rikorwo rikirekereria itua riayo rigimainie na kuhagurwo kwa uria wari munini wa president Rigathi wa Gachagua, hamwe na maundu mangi maingi maria twirigireire muthenya wa umuthi. No turona uteti no uragithie na mbere na gwithegea hamwe na maundu mangi maingi. Kwa ihinda riri tugukorwo tukiamukira urathi wa riera, tukimenye uria bururi wa Kenya ugiikaire hamwe na mabururi mangi nja wa bururi wa Kenya, tukimenye riua ria umuthi rikwara nginya ku na ningi kuria kurakiura niku. Ke twamukire urathi wa riera.
Thengio muno makiria we mwiroreri wa tabarire no ya arahuka kiratha tugacokia ngatho nyingi muno makiria niwe gukorwo nyitanire na ithwe twakiambiriria riri nginya riria cirikihanda thaa 4 cia kiroko na muthenya wa umuthi tugukorwo tukirunga kana tugithathaura maingi maria makiandikitwo thiini wa ngatheti-ini citu tugukorwo tukirora maria maandikitwo thiini wa ngatheti ya People Daily. Ngatheti no ya People Daily no download kwetukira thimu yaku na ni free of charge, ndiri na marihi. Ni tugukorwo tukimurika ngatheti ya The Daily Nation udumwe na The Standard, na ndikire wika twina mundu tari mugeni muno gitanga ya kaunti ya Murang'a, JM Karanja. Yes. Thengio, karibu sana. Asante sana. Nionire uchangamkite muno makiria. Good to see you. Good to see you too. Karibu. Ngai ni amenyereire na ngakena makiria ni gukuona. Ni kuria gwitu ni tuga kaguru karime gakirite karimu. Koguo nikio indo ciekoragwo moko tuguo uga ni itanga. Koguo nani ni njukirire ndauga ya mundu mwe thiagirwo gutuka. No nginya njuke nigetha tutirithanie. Eni. Karibu sana. Thengio muno. Kuma twirigaine ri. Cha mundu ya tuheire second 30. Chamu he handu athogire tha hindi yengi. No ni ndirenda tuthondeke ad hoc committee ya gutuiria niki ekaga tha riria twi haha. Niyo beirwo na ndiko. Igethe thuthurio horo ucio. Eni. Karibu sana. Ni ndakena muno. Ona nginya ni andu acio maroka gutwirorera. Ni ndaigua muturu wa Njoroge haria Gacarage yaroka gutwirorera. Tigani ori tutingirokaga hana ucamba ucio. Eni. Niguo. Asante sana. Thengio. Tukiingira thiini wa ngatheti ya People Daily. Ngakihoka ni njui ni umirorete na karatathi-ini ka mbere ri karari uhoro wigie hihi mutongoria wa bururi William Ruto na ngwataniro iria makoretwo nayo na uria wari mutongoria wa kiama kia ODM mutigaire Raila Odinga engineer mwenyewe no haha akigwetwo mutigaire ni kumanisha kana ni kuga kiama kia ODM niguo hihi ngwataniro ino ni egwitiria ihuhukanio iria ciri kuo cia kiuteti niguo na will it survive 2026? Ni turona koina andu atongoria mwe aria mari mwena wa thirikari kiama-ini kia ODM. Of course the president ni arauga kiama kia ODM gukorwo kiri mwena wa thirikari na gukiri atongoria aria makiri marakinyita baru mutongoria wa bururi ari hamwe na Gladys Wanga na kuri aria mataretikaniria nake Babu Owino mwandiki munene ni megwitiria turorete 2027 na already ni turona hari na kihuhukanio mwaka-ini wa 2026. Woni waku ni uri kuwigimainie na report ino? Ngerwa nene iria former prime minister atigeire William Ruto agikinya ni kuhuruka ni tondu hindi ciothe ni augaga ngwataniro iria twinayo na thirikari ni ya gukinyeria 2027. Uhoro wa kuma 2027 guthie na hau kabere ni tugakira ndarasha twakinya hau na riu ndarasha iyo niyo ironekana ni kiririe kuringwo na nikio riu njikaikanio cieho na o mundu aragucia na mwena wake. Otoguo auga ni kuri aria maranyita mbaru ngwataniro ino ya thirikari nyandanduku na hena aria marauga ithue tweritwo ni nginya 2027 na thina uria munene wiho ni atiriri andu aria hena andu meiturwa-ini cia ODM mara support thirikari na hena andu mariona uge thiini wa ODM matara support kuingirana ugurutithania wira na William Ruto marauga marenda kiama kia ODM kirugamie na in fact makauga atiriri mutongoria wa kiama kia ODM are very clear ni magakorwo na candidate wao come 2027 na niguo by the way kaira ahuruke ri ni ugite ni akarekereria ndumiriri na ni ahuteti hanini akauga ni gugakorwo na mundu makako makirugamia na ndukariganirwo ona katiba ya ODM yugite flag bearer wa ODM wa uria mafati go support president afati gukorwo party leader na nikio uiguite nginya andu amwe thiini wa kiama kia ODM ni marauga
candidate witũ come 2027 nĩ Oburu tondũ party leader. Koguo kĩũria kĩnene nĩ atĩrĩrĩ, andũ aya maragucio mũndũ na gĩcũrĩ gĩake rĩ, ndeto ĩno ĩgũtiga President William Ruto ha. Tondũ tarĩu ũngĩrora mũndũ ta Sifuna nĩwe mwaria wa kĩama kĩa ODM eta SD, na nĩ wakĩona nake chairperson wa ODM arauga, na nĩwe Wanga arauga ume thirikari-inĩ. Ngucanio ĩno rĩ ĩgũtiga kĩama kĩa ODM ha. Ndũkariganĩrwo okorwo nĩ mũndũ ta Babu Owino nĩ eriga kuga ithuĩ tũrenda NDC ĩkwo nĩgetha itĩ ici cianenganĩrio o ũguo buarĩ tũthiĩ amemba a kĩama mathurane na tuone nĩgetha nginya itua rĩa tũgũsupportio rĩtuone arĩa marũmagĩrĩra kĩama. Koguo ti kaũndũ gũkorwo kahũthũ, no niĩ kũringana na woni wakwa rĩ, eventually ODM no nginya ĩrĩ support thirikari. Rĩu kĩũria kĩnene nĩ atĩrĩrĩ, ĩgũ-support thirikari ihana atĩa? Kwa ihinda rĩrĩ yes ni a complete outfit ya ODM ina following nenewe, no ĩgĩkinya gũ-support thirikari ndikuona ta ĩkũhota gũkinya gũ-support thirikari ũrĩa rĩ. Nĩ tũgweterera tuone andũ hihi ta Sifuna okorwo matigũcenjia mũrũgamo wao makiuma kĩama kĩa ODM, andũ ta Babu Owino, andũ ta Orengo nĩ tũkwenda kuona mũrũgamo wao. Mũndũ gwĩtwo Winnie Odinga ndiũĩ harĩa arũgamĩire tondũ kuma mamu wao aheo wĩra nĩ thirikari rĩ, nĩ ndĩronire ta arambirie kuororoia mĩario yake, ti ũtorĩa arũgamĩte kĩbĩra akĩaria. Rĩu koguo nĩ tũgweterera maũndũ macio mothe tuone, no nĩ haritũ mũno. Na harĩa arakiugire kuma baba wakua baba akua mundu uri urugamite na family yao ni President William Ruto. Exactly. Koguo ni acenjirie miario na gĩkĩro kĩnene mũno. Na ndakorire siasa ni interest. Siasa ni interest. Ni kurora muhuko na harĩa ũgaikio. Ni handi na rugari. No uri augaga mundu agucagia na mwena wake. Na mwena wake. Njiguanga mundu arĩa mũrĩnga wao. Watuĩka rĩ. Umagare. Aya macio nĩ maria mandĩkĩtwo thĩinĩ wa page ya mbere na ũhoro ũgatambũrũkio wega mũno makĩria thĩinĩ wa page ya kana thĩinĩ wa ngathĩti ya People Daily. Tũgĩthiĩ karatathi-inĩ ga kerĩ, o nĩ ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi wa cukari. Sugar workers nĩ magũkorwo makĩiga mĩro yao thĩ. Nĩguo ona ti megũkorwo nĩ maigĩte mĩro yao thĩ kũrũmĩrĩra gucerithirio kwa mishara ya ciringi bilioni 10.8. No nĩ kuga atĩa ũhoro wa cukari, koguo twĩrĩgĩrĩre thogora wa cukari wambatĩre tondũ nĩ gũgũkorwo na shortage. Na gwagĩtuĩka atĩ ithĩ ithatũ nĩ itigĩte gũkorwo igĩthĩa cukari ũyũ. Twerekeire kũta bũrũri tondũ wa rĩrĩ, thirikari ĩno nĩ yakĩranĩire atĩ nĩ kũrora arĩmi. Mama mboga na mama mboga arĩmi a cukari, macani, kahũa. No ũndũ ũyũ tũtirona ũgĩthiĩ na mbere ta ũrĩa kweranĩirwo, tondũ korwo mũrĩmi nĩ aroretwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire tũtingĩrona ũndũ ta ũyũ ũkĩyumĩria wa aruti a wĩra kũiga mĩro thĩ. Kĩũria kĩrĩa ndĩyũragia nĩ atĩrĩrĩ, no ũbenefitaga hĩndĩ ĩrĩa iganda cia cukari irakoma, hĩndĩ ĩrĩa ũthii wa cukari thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya ũrahotoma rĩ, no ũkoragwo akĩgunĩka. Tondũ ndeto ĩno ya cukari nĩ tũmĩonete ĩgĩthiũrũra ihinda iraihu, ũkaigua nginya nĩ gwakorwo kwĩna mathirĩ manene, mathirĩ mau nĩ marĩhwo nĩ thirikari, ningĩ gũikaikara ũkaigua management angakĩ. No nginya twĩyũrie kĩũria kĩu nĩkĩo paramount thĩinĩ wa ũhoro ũyũ wothe. Na ngwĩciria anja nene gũkĩra harĩrĩ, ndeto ĩno tũiguaga atĩ nĩ gwakinya handũ cukari nĩ wahinyiha bũrũri wa Kenya, ona mweri ũtarĩ mũthiru cukari ũngĩ nĩ wakinya poti. Hena andũ maheo tender ya import cukari na rua mũno no oka, koguo gũgĩkianĩrĩrwo cukari gũtirĩ Kenya, ũyũ ũkoragwo ũkinyĩte nuthu ya gũkinya gũkũ bũrũri-inĩ. Ona nĩ makĩria nuthu gũkianĩrĩrwo gũtirĩ na cukari already wĩ poti. Koguo harĩ mũndũ ũragunĩka, harĩ mũndũ ũkoragwo akĩgunĩka. Na nĩ ndeto ĩrĩa tũronire nginya ũhoro-inĩ ta wa mũcere, arĩmi a kũrĩa Mwea gwa Chamu makerwo gũgatuĩka mũcere ũkũgũrwo kuma nja wa bũrũri.
immediately thutha wa importation iyo kuherio duty tukaigwa mucere no wakinya port-ini koguo thirikari it need to be very intentional hari uhoro-ini uyu wa maundu maya ma mucere na uhoro uyu wa urimi wothe wa indo iria tuthondeka twita bururi witu wa Kenya tondu nigetha tukinye handu ni tura import kindu ta cukari ubatie gukorwo ati uria wothe twina guo ta bururi ni uthitwo wega ukadistributwo ukagurwo na nigetha wagurwo nginya andu aria mandikitwo kuria ni marihitwo andu aria marendithia igwa icio ni marihitwo ti tukinyage handu tukaigua yes igwa ni ciendirio cukari no watheirwo no kuma hau ona gutiwikaine mbeca ithiete ku tondu it's not justifiable ithuothe ni turanyua cukari andu aingĩ aingĩ Kenya ni tũnyuagĩra gacukari ona he nduka yaga gacukari okorwo ni horo wa keki migate yothe rugagwo na cukari no riu aruti a wĩra aya ni marauga atiriri ni mageretie kwaraniria na they have exhausted all avenues mageretie kwaraniria undu ndurahinga niguo kuri aria matarihitwo mishare no kwa miaka marihagwo tubeca tunini tugathi tuyonganiririe na ndikiu no gugikuithio murigo uyu niguo aruti a wĩra aya no nginya tukuithie riri makiria atongoria a kuria iganda iciri na ni uhoro wi giconoko na thoni kuona taru mutongoria akirugama podium-ini akera andu twi thirikari-ini no masirahi ma andu aria maguthurire ayako ni tacio mararuta wira thiini wa iganda icio ndungiota kumatetera wi thirikari iriku ona nyonaga atiriri atongoria ni tuge mubunge wa tuge kuria ithe icio cia cukari ri aheo mateta kauga atiriri serikali yangalie wekari weu we ti thirikari mubunge akiuga serikali ri araie kuga atia ni horo muritu tuthi na mbere ni karatathi ga keri kana ni twakirora uhoro wigie ngwataniro ya kiama kia UDA na ODM karatathi ga gatandatu karari uhoro wa mutongoria wa bururi muthenya wa ira ni arari kuri oguo county-ini ya Githii ni kuri oguo kwa Fred Matiang'i ni political bedroom ya Matiang'i bedroom ya Matiang'i na ni arakiranire no mbeca aragaya no kuharauha Kenya na thendi na ndio kawe ni gukinyeire tukigane nie ndikihurite marakiuga ni cia mbeu njithi nie njetereire gukimenya ka ndi kategori-ini ya mbeu njithi aya kiuria kinene ni riri no toguo wakorwo kiuga ni kuharauha mbeu njithi niguo no horo uyu wigie gukiheana mbeca iria cikiri thiini wa tabarira ya nyota undu uyu ni ako sustain no nginya campaign igagithira wa mbere no nginya twambe turanie nginya atiriri program ino ri ngiri 22 ri tondu we arugama arauga ringi akauga ngiri 50 ringi akauga 30 no Kisii araugire igunikite na ciringi bilioni 30 cia uthii wa na mbere tondu o wadi marahe andu 70 ni njiriga kuona taru kuria Nyeri ari na andu ngiri 12 riria meriga Miru mari na andu ngiri 10 riria meriga Western aheire andu ngiri 9 ha Kasarani aheire andu I think au ngiri 12 mbeu njithi no kiuria kinene ni atiriri it's not about the quantity it's about the quality ti muigana wa mbeu njithi ari urahe mbeca icio kiuria ni atiriri bia icio ni mbeu njithi aigana urahota kuguna tondu ni tuki interactaga nao ona ningi ni amekurugama nawe ni igana mekurugama nawe tondu kwaria ma ino ni scheme ya gisiasa of course ni scheme ya gisiasa na nikio tondu na no uria kiuria gi atiriri niki muyuthi atangikirio mbeca ici ekwa mucii arenda athie muhaka eyumirie no nginya meyumirie mathie ma dance na president ona makiangukana kwaja president amenyete cengi thiko ici no
ndaiguire akigweta mbeca ona ndi ndaigua kiugo ta kiu ona kiariganire ndaigua agitania Mrembo na akameta Bazu amenyete ona mwikirire wake agithie ku interact na mbeũ njĩthĩ ona wicirio nake no mũjenzi tiga no gukirora uguo no kwenda kuibaibia kiondo kiuria ni gukinyeria mwaka wa 2027 ri bisheria tondu kwaria ma president ndakoretwo na ndugu na rika riri ria mbeũ njĩthĩ ni ukuririkana 2024 2025 hindi ria mwanake uri wa maskara thagwo yari umurungano wa mbeũ njĩthĩ ni tugweterera tuone kana hihi ni ekwota gucokia ndugu na mbeũ njĩthĩ no kirora mitandao-ini tondu ni ko mbeũ njĩthĩ makiri kuo kwa uingiri andigwiciria bado muthenya wa iyo ri ni twari kuria Embu twari na mucemanio wa mbeũ njĩthĩ aspirant mbeũ njĩthĩ makiria ingi maumite kuma Mount Kenya East na mbeũ njĩthĩ umwe ri akirugama akienda gutugiria thirikari ndirakwira tiga Ngai amuteithirie ni angiageithirio koguo mbica ĩno ya ngwatane wendo ũyũ wa William Ruto arageria kurehe gatagati wake na mbeũ njĩthĩ ri ngwiciria wi bado na ngwiciria this is not the way niĩ no ndĩreciria na rĩkorwo president wa mbere no agerie kurora maundu ta githomo kia university athondeke tarau funding model help arutwo university mahirwo gacunjĩ kanini muno makiingira January a very small percentage nio ma receive the help hindi itu ya Uhuru Muigai wa Kenyatta tukiingira semester yakoragwo ingirite koguo kaundu gaka no gakorwo gatari sustainable na makirio na kuria Githii ni ndirakionire siasa ya 27 yambatĩrĩtio na gĩkĩro kĩnene mũno ndĩrona mũndũ ta Simba Arati akĩgeria nginya nĩ ũronire Simba Arati akiuga ũrĩa ndakahutio Ogamba CS wa gĩthomo ati ni mũraingĩrĩra CS mũno ũcio nĩ mwana witũ yani ndĩramũtetera tondũ nĩ competent arauga ni mwana witũ ucio mutikahutie ndakahutio no aciari no guteta marateta iguru rigie bithi iguru rigie uniform githomo gia CBC tau muthenya wa ira ni kurarutirwo opinion poll ĩgĩmainie na mutaratara wa CBE kuri aciari aria marauga matiri maranyita mutaratara uyu wega na ni arorio ciuria nyingi muno makiria mekuri uguo Naivasha na kumwe akaria kanua he mũmbunge uraririe ena urume muno mutumia aramwiraga nie ndikuhuragira thimu ngienda undu ungi apana ndirakuhurira thimu uhoro-ini wigie githomo no cio niwe Simba Arati rauga ndakahutio riu ona Simba Arati ni agibatie uge atiriri nie ni ndetikira mutikahutie minister wa githomo no riu murigo wothe wa githomo munguithagie oko ni mumbunge to cio rahurirwo thimu kaga kuoyo ahuragire Simba Arati oko ni toguo Icũng'wa arauga mumbunge gwitwo Icũng'wa araugire you have the most incompetent PS aturaga ofici athie ground Nairobi riu tondu Simba Arati nenda kumateithia muno ri ni ambe agitigana na county yake ya Kisii athiuruke macukuru-ini atuerie mathina maria me macukuru-ini agitwarire CS ucio arauga ni mwana wao tondu there is no way tungithie na mbere kwirorera mundu uri hagwo na magoti agiteterwo ni undu wa incompetence hindire ahetwo magoti ena ginya federa hapana haya tugithi no turathie tukiroraga maria makiandikitwo kwina karatathi-ini ka no page ya 7 ndu twina maitho manana rimwe aya ni twakirikie Ruto on charm twina haha turona mbica ya Eugene Wamalwa na Wetangula kurorania atiriri is he Ruto's next hit oyo hihi niwe urakiuhwo kana Moses Wetangula niwe urakihuthika kuha mutongoria wa kiama kia DAP Kenya Eugene Wamalwa exactly ni urona okay ona akiuhagwo ni urona ta ena numbers ndwe kuhagwo mundu wina numbers mundu wina uge
wa mbere mutongoria wa DAPK mundu gwitwo Eugene Wamalwa ndungimuhuthia tondu mwena wa Western kiama giake ni kimwe gia kiria gikoragwo na uge na ni ugukimenya one of the tools ya guthima uge wa mundu wa gisiasa thiini wa region iria umite ni kurora urumiriri wa kiama giake thiini wa region iyo no kiuria kinene ni atiriri Wamalwa hi ni egwitikira one undu umwe tugaga o muthenya everybody has a prize siasa-ini gutire mundu ungiuga na interest na interest nicio ciukaga mbere gutire mundu ungiuga ati uyu ombirwo ature opposition na ku ni kwe gutura koguo Wamalwa ni tugweterera tuone ona gutuika mishemanio yothe iria ikoretwo igikika ni United Opposition ona toria magikire iyo nigetha macoke mathie thiini wa NDC ya kiama kia Democratic Party ariho na umuthi thiini wa party principles aria megukorwo magithie office ya Inspector General mundu gwitwo Douglas Kanja kumutetia ni undu wa tharikira iria ikoretwo igitungio Rigathi wa Gachagua ni turonire thiini wa list ya aria megukorwo magithie koguo in as much as ni tuwi na mana mahatari nganja mwena wa thirikari ni uramumereria mata no ngoro yake ni ironekana muno United Opposition ona gutuika ni tuonaga mundu throughout ni akwe United Opposition kana opposition rucio ukamwona akigeithio koguo no ni akoretwo akionania murugamo wake munene muno mwena wa opposition koguo ni tugweterera na riu ni urakimenya president no ginya agerie in no means possible agerie go consolidate base yake ya mwena wa Western to kwaria manironekana mwena wa Kirima nigitenderete muno na jatokano eri riho nigitenderete muno gitiraria na mwario mwe na ndio no ukaumira acokaniririe Kirima na horo wigi guciria tha ici ri ngirora ri ni tuthiete wega hindi ndironire ira mutongoria wa deputy party leader wa kiama kia Jubilee mundu gwitwo Fred Matiang'i mena Gachagua ira ni ndironire hena hope nene muno tondu umenye hari orona deputy party leader wa Jubilee mundu gwitwo Fred Matiang'i ni kuonania hena irathimo cia mundu gwitwo Uhuru Muigai wa Kenyatta koguo tukiona Fred Matiang'i na Rigathi wa Gachagua ira matindite makiaraniria ni kuga ona Gachagua na Uhuru ni ta magikorwo me gacira-ini ga gukihura mubira maroretie mwena umwe na Uhuru na Gachagua manginyitana Kirima no kiaria na mugambo no kiaria onoko timo tutingikiuga mundu wothe tondu gukire na yange marakiuga tutambre percentage nene muno no iko kiaria na mugambo umwe na no turakionire wabici ya former president Uhuru Kenyatta kiuga andu matige gwitikia maundu maria marandikwo nenda-ini tondu gwiciria ni horo wigimainie na kaundu kandikitwo ati ni gugakorwo na mucemanio tariki 14 mweri ukite hari na ka blog takaugathiurukaga ati Uhuru Muigai wa Kenyatta ni etanite andu akirima manyitane magacemania tariki 10 no ni mwaria wa ofisi yake mundu gwitwo Kanzedena ni ararekereirie ndumiriri na arauga in case kwina undu wothe mani moi channel iria official cia communicate na ngwiciria tu maundu tatu no ko ni blog no twega twagukiuga kuonania ni turenda twite twaranirie ngwiciria no kaundu ga gugimucogotha niguo akorwo tondu ngwiciria andu aingi gicunji kinene kia muingi wa Kirima ni urenda kumuthoga nigetha arie tondu ndararia na marakienda akiarie kukiria ria marakiuga niwe kingpin kuria ria o marakita niyo kingpin Anyere tukaga Uhuru niwe kingpin ni akiarie tukimenye murugamo wake ni uriku ni mugathe ni arie okay turathi na mbere ngatheti no ya People Daily
karatathi-inĩ ka gatandatũ harĩ ũguo thĩrĩ hena Mountain Kĩrĩma versus Matrix, Kenya's high stakes political gamble. Tũrona mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua ena atongoria kana arĩa makĩmũgeneire kũrĩa ũguo mũciĩ-inĩ gwake mwena wa Munyoro. Marauga atĩ kĩhĩtahĩtano gĩkĩ ti about ideology alone, nĩ horo wĩgiĩ gũkĩnyita gũkĩiyũkia kana gũkĩimbaibia ũhoti wa mũndũ kwĩgucĩria na mbere nene nĩguo. Haya nĩ ndeto ĩgũkorwo interesting mũno, na makĩria gĩcigo gĩkĩ gitũ kĩa Mount Kenya nĩ ithuĩ tũkoragwo na kura iria nyingĩ mũno bũrũri wa Kenya, na bado nĩ ithuĩ tũmenyekanĩte na gũkorwo tũgĩikia kura gĩkabũ-inĩ kĩmwe. Nĩ ũkũririkana ta mwaka wa 2022 harĩ kura iria ciothe William Ruto anyitire 47% yaumĩte gĩcigo kĩa Mount Kenya. That is kuga arĩ na 7.1 million votes, makĩria ya kura milioni 3 na kĩndũ ngiri 200 ciaumĩte Mount Kenya. Koguo icio nĩ kura mũndũ wothe atangĩhũthia, na makĩria na nĩ ũkuona I think Raila Odinga nĩ agĩte arĩ na milioni yake kuma Mount Kenya. Koguo nĩ kĩndũ makĩria kura milioni 4 andũ mũndũ wothe atangĩenda kũrwo nĩcio. Koguo kĩhĩtahĩtano kĩrĩa kĩnene thaa ici nĩ atĩrĩrĩ, no ũkahota gũcontrol kura icio, kura iria nyingĩ mũno kuma gĩcigo gĩkĩ kĩa Mount Kenya. Na okorwo nĩ ta mũndũ ta Rigathĩ wa Gachagua nĩ akĩonekete gũkorwo na ũrũmĩrĩri wake, Uhuru Muigai wa Kenyatta na ũrũmĩrĩri wake, ona Kindiki arĩona arũmĩrĩri yake, Mheshimiwa Ndindi Nyoro arĩona arũmĩrĩri yake. Kwĩna andũ aigana ũna mena arũmĩrĩri mbaru ake. Na rĩu gũkinyĩria 2027 rĩ nĩ tũkuona mĩtaratara ĩrĩa o mũndũ ekwarĩra nĩgetha ahote gũconsolidate na mbere nene. Nĩ tũkuona amwe a ambunge thĩinĩ wa Mount Kenya hihi magĩũka na ciama, tondũ kĩama nĩ kĩmwe gĩa kĩndũ kĩrĩa ũngĩhota gũconsolidate political base yaku nakĩo mũno. Koguo nĩ tũgweterera tũkĩone nĩ atĩa. Ĩni aya no tuthiĩte na mbere, ndona ngĩcoka thutha ngĩcoka mbere karatathi-inĩ ka mũgwanja hena is UDA ODM coalition enough, kana kĩama kĩa UDA na ngwatanĩro ya ODM na kĩama kĩa UDA gĩkũhorohia ũteti. Nĩ twakorwo tũkĩhutia. Tuthiĩ karatathi-inĩ ga kanana, tũrona gavana wa Laikipia Joshua Irungu. Nĩguo nĩ ũhoro wĩgiĩ mbeca na ici iria irakĩarĩrio nĩ ciringi birioni 15 ciĩgiĩ pending bills. Nĩ arĩhire pending bills no ndarahota gũtarĩria wega ciahũthĩkire atĩa. Ĩno no njĩra ĩmwe ya tũngĩgweta ungumania no tũngĩkorwo tũkĩhĩtia, tondũ okorwo ndũrahota gũtarĩria ũrĩa mbeca ici cihũthĩkĩte. Nĩ ũrauga ciarĩhire mathirĩ marĩkũ tuonie wĩha wĩra ũrĩa warutĩtwo mathirĩ maya rĩ, okorwo nĩ kandarathi ciaheanĩtwo rĩ ciĩha, mũtaratara ũrĩa warũmĩrĩirwo rĩ wĩha, ndarahota gũtarĩria. Ĩni tondũ rĩu okorwo nĩ ta Auditor General hĩndĩ ĩrĩa athiĩ kũrora mathabu ma county aroraga mbeca ici nĩ ciaumire igĩthikũ. Wa mbere nĩ cia budgeteirwo cigũkorwo igĩka kaũndũ kau. Wa kerĩ ũndũ ũcio gũratuĩka nĩ wekĩkire na warĩhirwo rĩ, twathiĩ harĩa nĩ tũkuona maratathi mau mothe ma process ĩyo ya kũheana tender mathire atĩa. Na magavana aingĩ nĩ marekora haceke harĩ gũtarĩria. Ona kũrĩ ũguo Elgeyo Marakwet kwĩna aruti a wĩra marĩhĩtwo mĩcara na arĩa marĩhĩtwo mĩcara ya kũndũ tuga atĩa
kundu kuria kumu kundu kuria kwin moritũ kwa hardship hardship yes nĩ thĩna ũrakora magavana mũno gũtarĩria no ona tarĩu mũthenya wa ira nĩ tũronire gavana wa Embu mũndũ gwĩtwo Cecily Mbarire agĩkĩrĩrwo nĩ andũ a boda akĩigĩrĩrwo rũhigio-inĩ rũhiũ atarĩrio kũrĩa mirioni 10 ciathire exactly tondũ mirioni icio 10 cia budgetirwo gũkorwo cigĩka ũkũria thĩinĩ wa kaunti ya Embu no nake atĩ akĩona andũ a boda nĩ makomeire matũ nĩ marabatara ngameke atĩa rĩu nake rĩ arabocirwo nginya kũhera na arauga nĩma niĩ ndekire mahĩtia na matigecokera rĩngĩ nake mũndũ gwĩtwo Sifuna gavana wa senator wa Nairobi arauga rĩu rĩ angĩkorwo mũndũ nĩ aretĩkĩra nĩ ekire mahĩtia akĩmenyaga nĩ mahĩtia rĩ mũndũ ona ndakĩrĩ mũru gũkĩra nginya mũndũ ũrĩa wĩkaga mahĩtia out of ignorance nginya Cecily arakinya handũ arambia kwĩra Chair protect me atĩ ndiraharacwo nake Chair aramwĩra we ona nĩ ũraharass Sifuna tondũ ũbatiĩ kũmwarĩria through the Chair na ũramwarĩria direct koguo ngwĩciria no rĩu kĩũria kĩnene gĩũkagĩra haha nĩ tuona gavana ũcio nĩ orio ciũria ona nĩ athigina nĩ mwatũma thigine kuma hau agathiĩ mũkawa ũrĩa mwega mũno kũnyua gacai ũndũ ũcio gakirwo akĩũragia timu yake muonire ndacokia ciũria icio atĩa nĩ gũbatiĩ gũkorwo na ũrũmĩrĩri kuma hau na no hihi ũrarũmĩrĩra no thirikari noyo ĩrarũmĩrĩra thirikari koguo hau hatikĩrĩ na ũtheri mũnene na thĩna ũkagĩra rĩrĩ twĩna twĩna the bodies iria ciũmbĩtwo gũkorwo ikĩrũmĩrĩra maũndũ ta maya no nĩ ciagĩte independence aya tũingĩre thĩinĩ wa ngathĩti ya The Daily Nation nĩguo ĩraria ũhoro wa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Kithure Kindiki nĩguo na nĩ haragwetwo ciringi mirioni 340 340 million Kenya shillings iria ihũthĩkĩte agĩcera kũndũ na kũndũ akĩhũthĩra ndege majeti ici nĩ iria irakĩgwetwo mbeca mũthũrĩmi wa mathabu ma thirikari nĩ agwetete akauga mbeca nyingĩ kana kĩgĩna kĩnene kana gĩcunjĩ kĩrĩa kĩnene mũno gĩa kĩgĩna kĩhũthĩkaga maũndũ-inĩ matarĩ ma bata ma hospitality hihi we nĩ ũrona mbeca ta ici Kindiki arahũthĩra tarĩ maybe nĩ aragĩthiĩ agakũria handũ nĩ ũgwati mũnene mũno na ngwĩciria gũkinyĩria thaa ici rĩ ũmwe wa maũndũ marĩa mũkenya wothe oĩ deputy akoretwo akĩmenya deputy president namo nĩ maũndũ maya arekaga ma empowerment tondũ kaĩ nĩ orũra maũndũ ma empowerment na ngwĩciria haha nĩho mbeca ici ciothe ihũthĩkĩire tondũ nĩ tuonaga nginya agĩthiĩ ona ti ndege ĩmwe aratũmĩra amwe a mbunge arĩa maramũa company nginya maratũmĩra ndege na ona twĩ thabarĩ-inĩ ya Singapore nĩ tũbatiĩ twĩyũrie kĩũria twĩyũrie atĩrĩrĩ priority itũ twĩ ta bũrũri-rĩ ĩrokĩra maũndũ-inĩ ta marĩkũ tondũ angĩkorwo thaa ici budget ĩrĩa deputy president arokĩtĩirwo ya gũkorwo akiumagara already gũkinyĩria haha tũkinyĩte twĩ January na nĩ hĩndĩ twĩ nuthu thĩinĩ wa financial year nĩ arĩkĩtie gũtũmĩra arorete gũrĩkia gũtũmĩra budget ĩrĩa yothe arokĩtĩirwo ya kũmbũka priority itũ twĩ ta bũrũri no menye ti atĩ tondũ nĩ arĩkia budget yake ya mbia cia kũmbũka atĩ nĩ gũtiga kũmbũka nĩ egũthiĩ na mbere na rĩu nĩ maũndũ marĩa twauga na hau noho gĩthomo nĩ ũrona ũrĩa kĩragĩthiĩ na mbere ona gĩkĩigagwo mũhari-inĩ wa mbere ngwĩciria kwĩ maũndũ marĩa marakĩigwo mũhari-inĩ wa mbere exactly rĩu tondũ nĩ tuonaga tokũmbũka ombũka athiaga tũkona akĩheana mamirioni ma mbeca o hĩndĩ koguo it's evident wa mbere bũrũri ti atĩ nĩ mbeca tũtarĩ mbeca ikuo no priority ĩrĩa tũrekĩra twĩ ta bũrũri hau nĩho thĩna ũraingĩra na rĩu rĩ ũmenye rĩu siasa nĩ hĩndĩ ĩkwambia wega koguo nĩ ekumagara makĩria gĩkĩ no kĩambĩrĩria tũrĩthoma mabilioni ma mbeca tondũ rĩu rĩ nĩ tũrerĩgĩrĩra nĩ tũrĩmuonaga na mĩcemanio
maita 3 harĩ mũthenya nĩ gũcemanĩtie na andũ a Tharaka auma hau athiĩ na Bungoma gũtigĩthiagwo moko matheri mũndũ athiĩ gũcera ndathiaga moko no matheri nginya ũhothe na rĩu thĩna ũrĩa mũnene nĩ atĩ nĩ monetie Kenya ta rĩu ona andũ nĩ mekaga mathabu kuna heanire Gakũmi kuna nĩ Kang'ori koguo na ithuĩ nĩ twĩkĩte mathabu agĩũka rĩ he kĩrĩa twĩrĩgĩrĩire na towe tu atongoria nĩ ingĩ aya no tuthiĩte oro wega na haha nĩ tũkwarĩtie ũhoro wĩgiĩ gĩthomo kĩa CBE kiuga hakuhĩ nuthu ya Akenya matiganĩire na gĩthomo gĩkĩ kana mũtaratara ũyũ wa CBE makiuga kwĩna maũndũ mamwe mataratarĩrio wega information gaps kwĩna mĩanya ĩrĩa o mataratarĩrio na mũno makĩria aciari aya me grade 10 tondũ nĩyo pilot project tau ndĩna my aunt ena mwana wĩ grade 10 niĩ rĩmwe nĩ ahũragĩra thimũ akanjũria kũrathiĩ atĩa tondũ ithuĩ aciari tũtiramenya niĩ ngamwĩra atĩrĩrĩ inyuĩ thiĩ na ũrĩa thirikari ĩrakiuga tondũ rĩu rĩ ona ithuĩ rĩ tũtiramenya kũrathiĩ atĩa ta rĩu he kaũndũ very sensitive na nĩ ndĩraragia na mũndũ ũmwe ũrĩa nĩ ũhĩgĩrĩire maũndũ maya ma gĩthomo akandarĩria ta rĩu okorwo nĩ STEM ti ĩno ĩkĩrĩ na maũndũ ma science technology engineering and mathematics nĩ ũhoro wĩna gĩthomo kĩa igũrũ mũno na arutwo aya rĩ aingĩ maraingĩrire kana maroire marathurire pathway kumana na excitement niĩ ndĩrenda kũiguĩka na ndĩ mũrutwo wa mathabu ndĩrenda kũiguĩka na ndĩ mũrutwo wa science maũndũ macio no arutwo aya matiatarĩirio wega hamwe na aciari tondũ CBC nĩ ra involve aciari mũno koguo hati harĩa tugaga atĩ no mũrutwo peke yake arutwo na aciari nĩ mabatie makĩria maraingĩrire grade 10 nĩ mabatie metwo matarĩrio STEM rĩ ĩrahutania maũndũ maya na maya na maya gĩthĩinĩ matarĩrio na to aciari na arutwo peke yake nginya arimũ aingĩ rĩ arutani aingĩ rĩ makoretwo magĩthomithia system ĩno ya ĩgwĩtwo 844 na no mathomire aingĩ ao aingĩ ti othe ona marataũkwo ũhoro ũyũ wa CBC nĩ ũhoro wa kĩ hapana koguo nĩ ũhoro ũgũbatara ũrorwo na gĩkĩro kĩnene mũno tondũ tũgire tũtirĩ hĩndĩ tũngĩka guesswork na maica ma mũndũ na nona kũrĩ na gĩcunjĩ kũringana na ũthuthuria ũrĩa ũgĩtabanĩtio nĩ gĩkundi kĩa Infotrack kĩronania atĩ gĩcunjĩ kĩa 17 harĩ 100 gĩtiũĩ igũrũ rĩgiĩ mũtaratara ũyũ na gĩcunjĩ kĩa 38 makauga nĩ maragĩtaũkwo oro hanini igũrũ rĩgiĩ mũtaratara ũyũ wa gĩthomo wa CBE na ũhoro ũcio wothe ũgĩtambũrũkĩtio wega thĩinĩ wa karatathi-inĩ ga kerĩ ga People ka the Daily Nation aya ona ta rĩu nyongerere kaũndũ kanini hau rĩ he andũ tuoranagia nao cluster 1 thukuru ici iretwo cluster 1 cluster 2 rĩ iramaanisha atĩa mũgũthura rĩ gũrathiĩ atĩa koguo kwĩna mathenya maingĩ mũno na gũthoma kũingĩ ngwĩciria thirikari ĩrĩ na ũhoro ĩna mũrigo tũngiuga atĩa ĩna kĩbarũa kĩnene mũno kĩbarũa kĩnene gĩa gũthomithia aciari na kũrĩ arutani arĩa magĩthomithĩtio hanini ũhoro wĩgiĩ gĩthomo kĩa grade 10 rĩu ngwĩciria kĩrĩa mabatie gwĩka rĩrĩ thukuru irahingĩtwo rĩ nĩ mangĩatabanagia o thukuru ikanyita na arimũ arĩa magĩthomithĩtio mageta aciari makamatrain tondũ mũciari ona kũmuona ndoĩ na kwĩ mũciari ona ũtoĩ ũhoro wa STEM he mũciari ũtoĩ ndoĩ ũhoro wa yes na nĩ arabatarĩkana amenye na rĩu irony ĩrĩa ĩho kana kaũndũ karĩa keho nĩ atĩrĩrĩ majority leader no tũmwĩte no tuge majority leader no tuge nĩ ũmwe wa aria anene a thirikari nĩ aretĩkĩrire na arauga
we have the most clueless CS wa githomo. Yes. Koguo nĩ nginya rĩ thirikari ĩkwĩrorera twĩtĩkĩre mĩtũrĩre ya arutwo ĩkorwo na CS ũrĩa utoyo na utaratirio nake uhoro wa githomo ni ume wa fishi aigire ground ni athece njona ni gwatio ndungu haya nitugucokereria mwiroreri wa tabarĩra ĩno ya rahukarĩkĩra tha twĩkĩrie oro hanini nitugucokereria. Kameme TV. As you wait for your call to be picked, here is today's inspirational quote. Life is a roller coaster, full of good days and bad experiences. We must learn to accept finite disappointments, but never lose infinite hope. Ili kuset never lose hope kama skiza tune yako, dial *811*628#. Why wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non-stop ticket to everything cool and trending. So get in the know. K24.digital. Follow the buzz 247. Moja kwa moja mtazamaji, basi nakupeleka hapa basi hadi kwa upande wa Japana. Kati huo magaidi wakaanza kuchokoza jamaa fulani alikuwa gaidi ya Zunyoizi na familia yake. Wewe, kwa nini mnakaa kwa meza yetu? Kwa nini mnakuja kukaa kwa meza yetu? Sasa jamaa wetu Tiger One kuona hivyo akaumwa. Mwanzo hapa mtazamaji ni kwa restaurant, sio kwa nyanya yako. Hii ni restaurant. Mtu analetwa hapa na pesa zake. Haya! Kaona akiwa na umama, akamuita kamama. Kamama, pigwa shock. God of Thunder. Akachomoka biguni, akakuingilia. Moyo wake unanyonywa. Cheki venye na ambavyo jamaa anakaushwa. Na Hanzo Hasashi ako na machungu baya mbovu. Mtu nataka kuja kuuza uoga. Nakuja kuuzia nani uoga? Mimi ni mtu anawakilisha taifa mzima. Alafu mtu anataka kuja kuuzia mimi uoga. Mabirenya kibisa. Aberu chwadi. Kanafurahia mwanzo firirida imewekwa. Wewe, kwanza kanasikia firirida ni ya Monyonyi. Kanasema mambo iko shwari kibisha. Nyitanagira na DJ Junior the Hindi kwambĩrĩria muthenya wa kiumia nginya aramithi ciahanda thaa 4 cia ũtukũ. Nario muthenya wa Jumamothi ni ciahanda thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Nĩ ngatho mwĩroreri wa Kameme TV tabarĩra nĩ arahukarĩkĩra tha nĩ twacokereria oro rĩngĩ tũthiĩ na mbere na mũthathaũri wa maũndũ megiĩ ũteti na mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ gũkũ bũrũri-inĩ JM Karanja. No tũragĩthiĩ na mbere nĩ gĩtang'a gĩa kũrĩa guo kaunti-inĩ ya Mũrang'a. Yes. Tũthiĩ na mbere he handũ tũrũgĩrĩire ũhoro wĩgiĩ kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka bũrũri-inĩ IEBC na tũkĩgweta ithurano no mũhaka kamĩtĩ ĩno ĩkorwo ĩrĩ thĩiniĩ nĩguo na nĩ tũrona nĩ ĩgũmĩirwo nĩ moritũ maguo. Ĩna thirĩ wa ciringi birioni 3.8 nĩguo cia kũrĩha mawakiri tarĩhĩte kuma mwaka wa 2013. Exactly. Iyo ni miaka 13. 13 years. Na twerekeire githurano. Na ni gwakianirirwo bilioni cigana ona. Ni igako ikihuthika thini wa githurano. Niguo ni meretia budget ya 61.7 billion ya gwika ithurano. Na ukimenye riu undu uria wiho ri
macira no nginya magakorwo kuo atiriri gutingiaga mundu takaiganira na ti umwe kuma haria gitura cia MCA no tare county ni 47 county ni 47 na bado riu ona haha iguru ri no gutikaga mundu hiyo kauga ndanaiganira koguo angikorwo mena mathire ma kuma 2013 makuriha mawakiri ri riu gwiciria ni mabatie magiceto thiri wa 3.8 billion nigetha magitiga ikorerwo ni murigo no bado kiuria kingi ni atiriri ni ukuririkana hena kiuria hena undu urariho no urarehire bitika gatagati wa LSK na judiciary gugituika riu okoro ni kiria body cia thirikari citumagire mawakiri aria ao a thirikari gwa thirikari tondu no korwo ni ABC ri ndingiaga mawakiri ao aria marihagwo ni ABC gukorwo mari mawakiri a thirikari no ru gukinyaga handu okorwo ni macira ta maya meyumiria bakambia ku outsource makona andu private na kambuni cia andu kiumbe nicio huogoro muno koguo no nginya tukimenya atiriri to deal to ri ni amakoragwo maki benefit ito ni gukira na mawakili specifically amaheagwo to gig to kaigua niko na ka deal akaheo koguo maya ni mamwe ma maundu maria onokorwo twina thiri uyu ri ona warihwo ri ni mamwe ma maundu maria tungihota ku avoid twita bururi ukuithagia murihi wa igoti murigo muritu na iya wako hena wakiri uria wandikitwo kurutaga wira uyu ri it's very unfortunate na mathiri ma ni macungiriirie andu aria mamatwaragira okoni ta indo iria maragitia cia gukihuthika ithurano-ini kana mawabici-ini mao makaremwo ni gutwara tondu ndungikorwo wina thiri ni tuge we ni uhetwo kandarathi kuo mena thiri waku wa ciringi mirioni 2 na ni maragwitia indo ingi cia mirioni 5 ni ukuhota gutwara in fact taru andu aingire maheo LPO ri tondu akioete na kindu gitagwo LPO ri mathiaga bengi makaigirira LPO makaheo roni koguo mundu akoragwo etereire riria akarihwo nigetha ahote gukiriha thiri ucio arihire bengi koguo ni haritu mundu ningi ukiongerera thiri ungi marauga githurano-ini kihituku ri thiini wa macira maria mambikitwo ma ugavana mahuthirire ciringi kana macira macio mahuthirire ciringi mirioni 56 gukorwo makiandika mawakiri aria mekumarugamirira macira-ini thiini wa mendekithia 12 niguo naguo mwena wa Senate mirioni 9.3 arugamiriri women rep 13.9 yes na MCA 13.9 million exactly gwiciria maundu magaithi makirituhite oro uguo no tugithiete na mbere oro wega niguo kika hau ni twakirikia aya tuthie uhoro-ini wigie tuma gatheti-ini ya Daily Nation no turagithie oro wega tukirora karatathi ga keri oni uhoro wigie bursaries uhoro wigie gugitindikiriria githomo tutigithiete uhoro wigie gwiciria no twahutia uhoro wigie githomo uhoro wigie bursary na undu uria a Kenya mataiganirite na githomo kia CBE na uthuthuria uria gitafanitio ni Infotrack niguo kona ni andu ingi matiganire na matitaukitwo ni githomo kiu ni githomo kiu na ha karatathi-ini ka namba 5 kana ni njagararire kuringana nawe kwenda karatathi ka namba 6 ha ni turona former CJ uria wari mucirithania munene David Maraga na ni akoretwo akiaria muno ni akoretwo akiaria muno thiini wa kiumia kimwe ndagaga maita meri kana matatu gukorwo akiaria na araria muno gukira riria we ari thiini wa ruhonge rwa ucirithania hihi ni kuonania mathenya riria ari haria ni ahingiriirio
na riu enja ni arahota gukiaria niguo ndakwiraga hindi wengi nyonete anga mundu ma thirikari-ini ri ahanaga ta arutwo aria makinyire mau makiria mugate makihinguka maitho tondu kaiwe kwaria mahetu macira nginya agaga gwikirira kinyi twa andu ihoto ciao ciagararitwo na ndaragio horo wacio no ni turagikena ni undu woguo araria na ni urakionire ni araraunchire nginya harambe ya kwira akenya kuri aracangagirwo milioni 8 exactly ana aracangirwo milioni 8 giti gia cia kurugama giti gia president ndioi no ndioi kana ona milioni 8 ndioi ingikinyia ha tondu kuringana na andu aria mohigirire maundu maya ri giti gia president ri utumirite biani ni muno ni bilioni 15 15 billion na ndangĩiguĩrwo tha tondu twanona ambunge a toto uria mubunge wa kuri uguo Meru matiarĩ onaki ona makĩingira ni gucangirwo macangagirwo ni andu ya president gutingihana uguo kana kĩigũ ono kĩiguagirwo thari ono kĩiguagirwo tha he maundu tangĩhota kũiguĩrwo tha taru nigetha urugame giti gia president no nginya uthiuruke bururi wothe na nduguthiuruka na ngari imwe na nduguthiuruka na probox koguo ni urabatara mitoka miritu na ni undu wa schedule ona mirau ngari iria ihihagia machini taitanga cia kuria gwitu Murang'a tondu no ukiumire muingi na gakari macoke nyumba kana uthiete na mwithikiri na ti na uru ni mwega kuraringana ningi na giti kiria urahoya nima to riu ona riu ri ni uri batara kwariria andu ona ũngĩthi na kamwĩthikiri rĩ harĩa ũkũrĩire nĩ andũ nĩ megũkũ understand no kũrĩ kũndũ kũngĩ kũrĩa ũrathiĩ andũ matirĩ makũigua akĩguo ningĩ rĩu mũithikiri rĩ ukuga nĩ ũtuĩkanie county 47 nĩ mwega mũno nĩ mwega mũno mũno o mũndũ he harĩa ambagĩrĩria no kwaria marĩ mũithikiri campaign ya president ndũngĩka ona governor MP na MCA no tuge no ũgerie no guthiuruka bururi wothe na muithikiri ni haritu no amenya mundu no akihuthire strategy akiugia atiriri o ndirahuthira muithikiri ri noguo mwathura nie ndikananga mbeca cianyu to muithikiri urahuthira hinya waku ni ni haritu nigetha mundu aingire gititaniro-ini gia president ena bia nini muno ni arenda bilioni 15 koguo no gwiciria kiria gwika batara gwika ri ningi mu advice anyitane na aya angi the united opposition tondu obviously akionanitie ndare mwena wa president koguo anginyitana na united opposition ri na gwiciria not a strategy no kaundu angĩkorwo ena arumiriri ake ri ndũĩ ona gũkĩingĩra kĩama-inĩ kĩngĩ ndarakĩingĩra o ũguo tũhũ torĩa twanona ateti amwe makiuga twaingĩrire tũtarĩ na kĩama twathire o hiki twathire na ngari ene tukĩrwo tũcuke one rĩu ngwĩciria ateti rĩu nĩ makĩũhĩgĩte kana atongoria nĩ makĩũhĩgĩte mũndũ agakorwo at least nĩ arĩmĩire handũ agĩthi kũingĩra okorwo nĩ kĩama-inĩ kia JM Karanjari ndiroko moko matheri ndina kauge ona mukiarira maundu metha iguru ri ona ni ndina mugambo nona mundu gwitwo Maraga na kiama kiria gitongoragio ni mundu gwitwo Neto ndira kiama kiu ndirarigano hanino ena kiama onake na ngwiciria riu arageria gubanga kiama giake wega nigetha ona riria agakinya kuingira thiini wa coalition ri bargaining power yake gakorwo iguru eni no tuthiete wega niguo turi o ngathĩti-inĩ ya na mathaa no mega chamo okay turona ũhoro wa wĩgiĩ Haiti bũrũri wa Haiti
na bururi wa Amerika ni utugiritie bururi wa Kenya ni undu wa utongoria mwega wigimainie na bare no maabitha borithi magitumirwo bururi-ini wa Haiti na nituonete ni mambiriirie gucokereria guku bururi-ini na ni thayo ni ugithiete na mbere na gukimathwo bururi-ini ucio na ngwiciria twi mabuku-ini mega ma bururi wa Amerika niguo nitugite nituratugirio muno kwanza Trump mutongoria wa bururi ucio agitugiria bururi wa Kenya kiuria kinene ni atiriri ni turatuika nya kiega muno gwatuika ni kuiga thayo mabururi mangi no guku Kenya andu mararumirio nginya nyumba-ini cia ihoero niguo ma riu koguo we need ni tubatara to strike balance gatagati wa gutugirio kuiga thayo na nja wa bururi na gukorwo twina thayo ti ati tukoragwo ithuĩ tũĩ kũhũrana na itoi nja wa bururi no twakinya guku bururi-ini murahura nginya ciana murarumia mukarumia nginya mutungatĩria na kanjũ ni ũhoro wĩ kĩeha mwana innocent kĩhũrũrwo na tia gas kanitha atumia na o thirikari ĩyo no ĩrauga nĩ ĩgũtuĩria na no bica njongi muno maabitha borithi nĩ okũrerĩkana makĩrĩ mũhari-inĩ wa mbere ningĩ maabitha acio borithi no mekũhũthĩka guthuthuria aria maratabanirie gĩko ta kĩu na ndiũ kana nĩ tũgũkĩona ikinya rĩothe rĩgĩtacũkio kana ũhoro ũcio gũthiĩ ũhwererekeire andũ marie ningĩ hoke ũndũ ũngĩ gutire niĩ ndirĩ na mwĩhoko na kuona ikinya rĩothe rĩgĩtacũkio tondũ o hĩndĩ ĩrĩa mabacirie ndeto nĩ hĩndĩ ĩrĩa mambiri gũkana makageria kũhũthia kaũndũ kau atĩ nĩ Rigathĩ wa Gachagua gũbangĩte kaũndũ kau nĩgetha agĩe sympathy tũgakĩrigwo atĩrĩ na nĩ kĩũria mũndũ wothe akoretwo akĩũria kwĩna raia Kenya ĩno wĩna AK47 kwĩna raia wĩna tear gas kwĩna raia wĩna GK riu koguo ĩrĩa turona kaundu ta kau gagithiũrũrũkio guo ri tukamenya apa no power is transient na mutongoria wa bũrũri William Ruto no watuire ugaga power is transient yuma kwĩ mundu igathie kũrĩ ũrĩa ũngĩ na ndĩtũraga koguo na hĩndĩ ĩrĩa thirikari ĩno ĩranyarira andũ ikĩmahũragĩra kanitha-rĩ nĩ mamenye thikũ nĩ ndarĩ aya tuthie ũhoro-inĩ wĩgiĩ wendia wa share cia kambuni ya Safaricom na muikarĩri gĩtĩ nĩtũronire muthenya wa ira wa kĩgĩna Kuria Kimani agĩtetera wendia wa gĩcunjĩ kĩa 15 harĩ igana gĩa kambuni ya Safaricom akiuga arĩa mararegana na thũgũrĩ ĩno mabatie kũrehe aigithia angĩ arĩa marona o nĩo magĩrĩire gũkorwo makĩheo makĩenderio ati shares ici irakienderio kambuni ya Vodacom na iria ikiri na mĩri gũkũ bũrũri-inĩ no nĩ ya kuma bũrũri-inĩ wa South Africa niguo ndeto ĩno kĩrĩa marageria gwĩka-rĩ mũndũ gwĩtwo mũmbunge wa kũrĩa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro nĩ akoretwo akĩmũrĩka na gĩkĩro kĩnene mũno wogomu na nduma ĩrĩa ĩrigicĩirie wendia na thũgũrĩ wa shares cia Safaricom gukinyeria thaa ici-rĩ kambuni ĩno ya Vodacom ĩrĩa ĩgũkũ Kenya yĩtaga Vodafone ĩna share cia 40% cia Safaricom na rĩu nĩyo ĩrakĩenda yenderio share ici ingĩ yongererwo 15% ĩkona 55% na kĩũria kĩnene kĩrĩa Mheshimiwa Ndĩndĩ Nyoro akoretwo akĩũria no na ira nĩ tũronire PS wa kĩgĩna agĩkĩũrio ciũria ici nĩ atĩrĩrĩ mwahotire gũkinya atĩa harĩ ciringi 34 harĩ o share mwarorire atĩa na nĩ arakĩgeririe kũgeria tegũgĩtarĩria mũthenya wa ira-ĩ agakiuga atĩ ona market price rĩ average yao twamĩrora-rĩ ĩrathakĩra hau ciringi 27 hau ũguo no aya-rĩ nĩ twahotire kwaranĩria nao na magĩtũkinyĩria 34 na ndeto ĩrĩa araugire mũthenya wa ira
nä ĩrahĩngĩcana na ĩrĩa president eriga kuga tondũ president augire atĩrĩrĩ atĩ harĩ na andũ marauga atĩ tũtiahotire tutirahe shares cia Safaricom thogora ũrĩa ibatiĩ atĩ tũra discuss thĩinĩ wa boardroom president akiuga atĩrĩrĩ thogora ũyũ tũraheana wa shares ici cia Safaricom nĩ ũrĩa wĩ in the market nĩ the market price nĩ market price no nĩwaigua PS nĩ araugire andũ aya a Vodacom rĩ twaikarire thĩ nao tukimera atĩrĩrĩ ambatabatĩriai kĩrai 34 na ũhingo ũrĩa mũnene andũ aya menaguo nĩ kuga atĩrĩrĩ atĩ inyuĩ angĩkorwo nĩ mũĩ mũndũ ũngĩkĩgũra goro rĩ mũtũrehere ũramarehera na matianĩrĩire matianĩrĩire exactly na kĩũria kĩnene na Mheshimiwa Ndindi Nyoro nĩ akoretwo akĩũria nĩ atĩrĩrĩ we wĩta mwendia rĩ nĩkĩ ũtuĩkĩte spokesperson wa mũgũri atĩ we nĩ worendia we nĩ worendia care wĩna gaburoti ũrendia no handũ ha ũrĩa ũragũra etetere auge ndĩrenda kũgũra nĩ ũndũ wa gĩtũmi gĩkĩ na gĩkĩ we nĩ ũramũtetera we nĩ ũraria mũno koguo andũ aya rĩ nĩ matige gũtũthiũrũrũkia nĩ manĩrĩre shares ici mũndũ wothe ikorwo ci open andũ othe mahingũrwo magũre nigetha ici 34 cikuotĩtwo rĩ angĩkorwo marauga atĩ ona mangĩacianĩrĩire atĩ ona itingĩakinyirie 34 rĩ tuone ũguo marauga nĩ atĩa haya nĩ tũthiĩ nĩ ũndũ wa mahinda tũrugĩrĩre ngathĩti ya The Standard nĩ tũrona ũhoro wĩgiĩ gold aigithia aingĩ na mũno makĩria arĩa maumĩte nja wa bũrũri athũngũ mabũrũri matiganĩte andũ aya erũ nĩ makoretwo magĩkungĩrio wara na gĩkĩro kĩnene mũno makĩria ũhoro wĩgiĩ thũgũrĩ ya thahabu haha hena mũndũ ũkĩhũrĩtwo mbica aumĩte bũrũri-inĩ wa Amerika arauga we agĩũka gũkũ Kenya ecirĩtie aroka we gũkorwo akĩgunĩka na gwĩka biacara no within weeks mamirioni ma mbeca nĩ atĩte agathambio makĩria milioni 37 na kaũndũ gaka ka andũ gũthambio mbia thũgũrĩ-inĩ ici rĩ ti rĩa mbere na ũndũ ũrĩa wĩkĩha mũno rĩ aingĩ andũ arĩa makoretwo makĩoca andũ thũgũrĩ-inĩ ĩno gũthambio kũrwo woco nĩ gũbundithio mchezo wa town nĩ mchezo wa town mũndũ ta ũĩ we ĩkwĩragwo ĩno nĩ kĩawara andũ aingĩ arĩa makoretwo magĩtabania ũici ũyũ nĩ andũ gwatuĩrio ũgakora mũndũ ũyũ ona nĩ mũndũ ũwaine na mũndũ mũnene thirikari-inĩ hena ka immunity na kothi na mũndũ mũnene thirikari-inĩ na ũgĩthiaga ho he mũndũ warĩ mwandĩki wa mohoro onake nĩ anyitĩtwo na kaũndũ ta gaka thĩinĩ wa thirikari na unona ahũthagĩra wabici cia mũndũ mũnene abithaa mũnene thĩinĩ wa thirikari koguo amenya nĩ athiĩ kũndũ nja wa kaunti ya Nairobi makamenya rĩu nĩ hĩndĩ tũgwĩtua nĩ ithua nene in fact mĩcemanio ya nginya dili ici rĩ ona ndĩhandĩkagĩra nja atĩ kũndũ na kũu nja mahuti-inĩ wĩra gwoka ofici ya mũtongoria fulani makamenya mũtongoria fulani athiĩte bũrũri ũna no rĩrĩ nĩ kwaria ma ofici ici tondũ nĩ tũcio ũrĩa ikoragwo rĩ ona mũtongoria atarĩ kuo rĩ ndũngĩingĩria andũ o ũguo na nginya thũgũrĩ ta ĩno ya thahabu rĩ nĩ thũgũrĩ atĩ umĩre mahuti-inĩ o ũguo na wambie kũhũra thũgũrĩ ĩno nĩ kwenda nginya ũũgĩ na ũkorwo na connection ya igũrũ mũno tondũ ici nĩ imwe nginya cia biacara ũbatara nginya ũkorwo wĩ license na nĩkĩo tũrona gũrathiĩ ũngĩrora ũngĩbuatĩra maũndũ maya ũthiaga ũcio ũkorĩra tũtiwĩigua rĩngĩ na tũkĩrĩkĩrĩria tũingĩre ũhoro o hanini tũhutĩrĩrie ũhoro wĩgiĩ ngathĩti-inĩ ya kerĩ page-inĩ ya kerĩ ya The
Standard irori horo wa mundurume omwe uria worire kuma bururi-ini wa Russia mathiete kuhura na haro ena nguraro na ningi ena thina no magomerwo ni thina wa kimeciria tungimita trauma na ni tuonete aingi quite a number aria mahotete kura na matwaragwo mabururi-ini kana matwaragwo bururi-ini o matari na umenyo mundu utari wehutiria mucinga urawonera hau ria mbere ukerwo ugathike ngingo tisiraheria nene aria hutia ni ithakahiu kahiu na ithanwa na tiria gukiguraria mundu ndeto ino ni ikoretwo ina mathina in fact ni tuonete make confession icio na ndeto ino ni tukoretwo tukimiaria gwa kahinda kanene muno uria andu maratwarwo mabururi-ini maya ta Russia na ni kugerera makambuni maria mari guku bururi-ini ona gutuika the other day kindu ta ciumia igiri hituku Minister wa Labour Alfred Mutua ni ugire ati ni marathuthuria kambuni 390 na thĩinĩ wa kambuni icio ri riu ciumia igiri hituku kambuni 15 fairo ciacio ni marikitie guthuthuria na ikanengeranwo moko-ini ma DPP munene wa thitango cia muingi ndikiwe kumanagia ciumia icio igiri nginya umuthi uyu ri kahe mundu kinyitio igoti-ini na kambuni ici na hi thirikari ni makinya mariku iratacukia gutigirira aria ndui no raithi gukirumirira andu aria magitwaritwo bururi-ini wa Russia tondu no gugithii kiharo-ini kia ndege kana matingiremwo ni kurora system ni amathiete bururi-ini wa China wa Russia magereire kambuni-ini iriku tuhei maritwa mathimethwo tondu kuria ri gukire na wabici cia Kenya na kuri na ubaruthi wa Kenya koguo ni raithi gukorwo magikinyira andu aria ningi ona kambuni ici nyingi ri iria ikoretwo igitwara andu ri ni kambuni cihetwo marwa ni thirikari koguo ndioi maretereire no Minister wa Labour augire itihetwo 390 imwe cia kambuni citiri na marwa na thirikari iria ihotorete na irauga legacy imwe yayo ni gutwara andu nja wa bururi ri mawira ri ni mecazire ko makoretwo mekirite gutigirira maundu ririkana uyu ti undu wa ireti undu hindi ya mbere thaici niguo twaragio horo wa Saudia airetu magatwarwo mawira magathi magateswo riu ningi ino ni version yengi ya Russia riu ya andu imwana citu igatwarwo ku materitwo na mawira mau mathie kuruta mundu akerwo wihithe drone gukori wona drone imagine ukerwo ya kuona no gugututhura koguo uingire irima-ini by the anake amarataragiria makauga inyu muheagwo bunduki mugathie bara-ini no aria murarwa nao umatiukaga physically ondore hindi ukumona megutumirwo ni tu drone tutu twana tutege twana tutege koguo inyue ona wihithite atia kana ona wina mucinga waku you are helpless ndungiteithia tondu iguka ikurekerie bomb mututhurwo koguo na aria makoretwo makiruta wira ni maugite ni a Kenya aingi muno matete mioyo yao ko na ni horo wake mundu atuthuritwo na bomu na aciari mari oguku metereire mwana wao agacoka na ni horo wiki na ni tubatara tuone riri minister toyu akirwo ni president niona ndire na wira ungi ndirenda urute ndirenda wambe utigirire ciana cia tumia ciana cia Kenya iria cie bururi ucio ni ekuhotana campaign ucio niguo thina no na ningi ri maundu maingi ni tukoragwo tukierekeria president tau wira uyu wagirwo kurutwo ni minister wa Labour no riu ri ona president tondu towe tu wika ena ateithiriria aingi kuri na anginyitanira na honge ingi itiganite cia thirikari kwina cia DCI kwina andu ingi mangikorwo makinyitanira nao Gikuyu ugaga atiriri ciana thua ndongoria itikinyagira nyeki koguo na tukiugaga mawira ti ma president ni maria merungu rwake ri kana ngari gatige kunyaga tayo ugikinya handu wone uri urarutira wira ni aregerire ri uwika atia haya
kiugo kia muthia Chamo muthi ni atuiguira tha ni umuthiri ndanatutengeria umuthiri ni atutwara wega ndirona February tutwarana wega njokie ngatho ni undu wa oriothe matwirorera he mundu wanyandikira kuma Mombasa Chuda aretwo Florence ni anjira ni aratwirorera agicokerie ngatho ariothe matwirorera tukihinga mweri wa Januari ndimendithirie ko ya 95 ndako no nangani ya ndregwira ngani ya 74 riu muthitu ya 75 riu munyaka ni ati muthenya wa rucio niguo tugako tugitiriha mweri uyu exactly tuingire mweri uria mwega muno wa mawendo aini Valentino ndikiri hakuhi na ningi gikuyu wita mweri wa kihu ko ni uciarane ni guciarana koguo ndagikena muno karibu na onawe ngwendithirie muthenya mwega ona Chamo murorimia gukumia thengio muno makiria tugacokia ngatho muno makiria tuma na JM Karanja muthathauri wa maundu megie uteti na ningi no mutongoria wa mbeu njithi guku bururi-ini niwe tuma nake thiini wa ikereka riri ria njuki muhungairwa tugithathaura magatheti-ini maitu tugukorwo tugiikiria oro hanini niguo tukorwo tugicokereria thiini wa ikereka ringi regie uteti kirima-ini na tugukorwo tugicokereria na muteti JJ Murige ndugagithi kuraihu na ni tugukorwo tugikira cartoon ni mutuhei mwerekera Chamo Charles Muriuki Chamo kabisha kau urona hau no oria ungitaura noguo kahana ucio ni mutumia uhinguriire muberethi akirigirira mawega kuma thirikari-ini na mutumia uyu arakirugamirira Wanjiku niwe Mukenya niwe muthuri mutumia ciana na muingi uria wothe ukiri bururi-ini wa Kenya na hari uguo